Ngamũririkanagie mwendwa wa mũndũ arĩ bata. Ngacoka ngamũthuthĩra ngĩmwĩtaga maĩ hanĩ nĩguo gĩthithi gĩthere. Ngacoka ngamũthuthĩra ngĩmwĩtaga maĩ hanĩ nĩguo gĩthithi gĩthere. Ndĩmwĩtaga maĩ raba kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndĩmwĩtaga maĩ raba kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndamwona tingiarĩirwo ngamũthomera rĩandĩko wendo kwenda security. Twathiĩ nake mĩcemanio ndiriconokaga kuga ũyũ nĩwe wanyendire. Twathiĩ nake mĩcemanio ndiriconokaga kuga ũyũ nĩwe wanyendire. Ndĩmwĩtaga maĩ raba kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndĩmwĩtaga maĩ raba kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Athuri twendei andũ aya tondũ nĩ andũ a ngoro hũthũ mekwenda kũmenyererwo. Ũngĩmuonia nĩ ũmwendete irio itikarũra cumbĩ wendo ndũgathama gwaku. Ũngĩmuonia nĩ ũmwendete irio itikarũra cumbĩ wendo ndũgathama gwaku. Ndĩmwĩtaga maĩ raba kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndĩmwĩtaga maĩ raba kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Alright, mwiroreri mwende wa tabarĩra ya kĩndũ waniĩ na mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV o mũthenya wa kana thaa 2 cia ũtukũ. Ĩyo nĩyo kĩndũ gĩgĩtagwo entrance. Tũingĩraga ũguo, ĩĩ tũingĩraga ũguo tũgathĩa kũrũthĩa. No ũrĩa marathĩa ndikana mareciria voucher ĩyũkagĩra harĩ kũina makariganwo yũkagĩra harĩ ciũria. Haya, nĩ tũkuona rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui na gũkũ nĩ kwa Ithaga TV. Tũbuate nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria, wambĩtie na harĩa mwena wa Facebook arĩ Ithaga TV official, na wathiĩ mwena wa YouTube ũsubscribe Ithaga TV nĩ amũgwĩraga show ĩno ĩgĩthaka haha ĩrĩ mwena ũrĩa wa YouTube, na kĩndũ gĩothe gĩũkaga ceceni Ithaga TV kĩ mwena wa YouTube, na mũno makĩria TikTok ya Ithaga TV tũmanage tuothe. Nona ũguo meinia haha tũratwara TikTok, ĩĩ tũratwara TikTok. Ũguo ndĩrabatara gwĩka nĩ gũ-follow na gũ-subscribe. Yes, tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ kawaida ĩkoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Kambuni ya AMG Realtors nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda, mendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, na we ũratũrora wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona kana we ũratũrora wĩ mwena wa diaspora, no ũkorwo ũkĩigithia na kambuni ya AMG Realtors nĩ amu kwa mahinda maya marĩ na project itiganĩte. Waranĩrie nao kũhĩtũkĩra namba ĩyo ũrona hau ũguo 0796 888 555, 0796 888 555. Mandĩkĩre ndũmĩrĩri kana ũmahũrĩre thimũ ũmorie atĩrĩrĩ, mũndũ angĩigithia kũ? Na ũma na waragania ũkoragwo kwa AMG Realtors. Ngũkũhe homework ya kũmaceka nĩ amu ũngĩmaceka ona kana wĩrehe wabici-inĩ ciao nĩ ũgũkorwo ũgĩthoma maingĩ mamegiĩ. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũgũkũhe kanya wĩrorere gathabarĩ kao kuma rĩrĩa tumire kwao twamamenya mahikanirie rĩ, nĩkĩ kĩamagucĩrĩirie harĩ ũcio ũngĩ, mahikanĩtie kahinda kaigana atĩa, nginyagia mahinda maya rĩ maũndũ mamatwarĩte atĩa, nĩguo tũkĩingĩra mũthako-inĩ rĩ tuone nĩa marainũka na shopping voucher ya ciringi ngiri ingĩ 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 na ĩngĩ, ciringi 5,000 ĩrĩa yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Twende kazi. Reke tuge gũkũ nĩ kĩrathimo tondũ mbura yurĩte kura, nake Gaturu wa Njeri akĩnjĩra ndĩringie ndĩ rwa Nyarĩrĩ, no nĩ njũĩ nĩ gabura. Atumire auge wanjeke ati. Yes, tuka gukorwo tugicemania na ageni a kindu wani na twi guku Kang'ong'a ria Bai na nikuo turakorwo tukimenyana na ageni aitu a mbere a muthenya wa umuthi niguo tumenye kana nio marainukia voucher kana ni aria angi kuria tugukorwo tugithie no kwa ihinda riri tuthie kwa Mutha tumamenye. We, ũhoro wanyu? Gũkũ no ũthaka. No ũthaka gũkũ. Rĩu ũyũ arĩka ũngĩ. Ĩ ũyũ ũngĩ. Nĩ raini? Ĩ nĩ raini. Aya, nĩ njĩtagwo Wanja wa Wambui by the way, kuma gwa Ithaga TV na tũracaria twerirwo kwa Mutha nĩ gũkũ ũguo. Ĩ. Tũracaria mũndũ ũgwĩtwo Mutha. Toro nĩ mburoti ĩno. Ĩ aikaraga gũkũ. Ono nĩwe mũtumia wake. Ah. No no gwĩkirithia hau. Ĩ? Ĩ? Yũkira. Ĩ? Kana ũrona ta ndoka kũmũiya? Aca. Ũhoro waku? Ti mũũru. Ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Wambui. Mutha nĩ kĩndũ waku? Ĩ. Ũguo nĩwe? Ũguo tũtihĩtĩtie? Aca, tũthiĩ tũkamuone. Ah, sawa, tũgĩthiĩ. Na nĩndĩroka. Haya. Hodi. Karibu sana. Ũhoro waku? Karibu sana haha. Sana. Karibia. Ha marĩtwa hihi wĩtagwo Njĩtagwo atĩa? Moses Kenyua na ngima njũĩ Musa. Aha, Mutha. Macio nĩmo me kĩbandĩ-inĩ. Mamwe kĩbandĩ-inĩ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Wambui, kanda ĩno mwarutanĩirie nayo kũ? Twarutanĩire nao na kũrĩa mũciĩ. Kũ? Kanitha-inĩ. Ĩ tondũ twathiaga kanitha. Mwena ũrĩkũ? Na kũu mũciĩ tuge na kũu Karatina. Auga atĩrĩrĩ, rĩu ndĩrakwĩrire nĩngũcoka harĩ we. Mũndũ ũgwĩtwo Mutha, kairĩtu gaka karutĩte kũ? Kairĩtu gaka okĩte kanitha-inĩ, mũthenya wa mbere ndakona rĩ, ngiuga ndũraga hoyaga Ngai. Na ngĩmũinĩra rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ, ndahoyaga niĩ hingĩte ritho rĩmwe nĩgetha nyone kĩrathimo gĩkĩ wega nĩ tondũ nĩ ndakona ngorwo ĩkĩhana endeni nyama ciakwa. Ngiuga nĩ wega mwathani. Kumania na hau ũguo rĩ, twanjirie kwaria na kairĩtu gaka. Gũcerana ngagera gũcerana nakĩo tũrĩ o kanitha-inĩ, kwaragia kiugo, tũkagera kiugo. O rĩmwe nako gũgĩkinya hĩndĩ, tũrĩ o gĩcagi-inĩ nĩakinyire nĩwe Nairobi ũguo. Rĩu oka Nairobi nani ngĩhoya Ngai ngĩra Ngai we Ngai we kairĩtu karĩa ndonete kanitha-inĩ, ndũkareke korwo nĩ mũndũ ũngĩ mwathani. Nĩkĩĩ gĩakũgucĩrĩria he kairĩtu gaka? Kairĩtu gaka ndakona rĩ, goka kairĩtu kanitha-inĩ rĩ, he rwĩmbo kainire. Na rĩrĩa kainire ngĩigua kairĩtu kau rĩ, kangenyinagĩra ke nyũmba gwakwa rĩ, Ngai no ngenage mũno mũno mũno. Oke akainĩra nyũmba. Ĩ oke akainĩra nyũmba. Na ũndũ ũcio kaĩ nĩwakinyanĩire na ngĩra Ngai nĩ wega. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Wambui, hihi mũhikanĩtie gwa kahinda kaigana atĩa? Rĩu tuge kĩndũ tũrorete mĩaka 3 ũguo. Mutha, to gũikarania hena maciaro? Hena maciaro. Wĩra nĩ mũrute? Wĩra nĩ mũrute. Hena kahĩĩ ke haha na kara rĩu gatikĩtie kĩndũ mweri ũmwe gakinya mwaka. Nĩ kĩrathimo. Nĩ ameni. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Wambui, kuma haha ũguo rĩ, tũrathiĩ ciũria-inĩ cia ũĩ mwendwa waku na gĩkĩro kĩrĩkũ? How well do you know your partner? Nĩ kuona ta mĩaka 3 ĩiganĩte kuona atĩ nĩ mũkũgĩa ciũria cia mũthenya wa ũmũthĩ ciothe na mũinũke na shopping voucher ya ciringi 2,000 na ĩngĩ ciringi 5,000. Ndĩ na ma. Wĩna ma? Rĩu mwĩroreri wa Ithaga TV wĩra tũgwĩka kuma haha tũrathiĩ kwa Marok tuone kana nao nĩ marainũkia voucher kana nĩ aya. Twende. Na ngĩhoka atĩ nĩ twakinya. Hodi. Karibu sana. Ũhoro waku? Mwega biũ. Nĩ gũthera? Ĩ nĩ gũthera. Kũringana na ũrĩa twerirwo, niĩ nĩ njũĩ ndinahĩtia. Aca ndũhĩtĩtie. Gũkũ nĩ kwa ithe wao? Gũkũ gwĩtagwo kwa ithe wa J Blessing. Na rĩu tondũ no kĩhura iratũ rĩ, e gũkũ kana ndarĩ kuo? Ĩ e gũkũ ahurũkĩte nyũmba. E gũkũ? Tũtingĩaria atarĩ ho. Ĩ nĩ oke. Sweetie. Uko na wageni? We. Atĩ ũmwĩtaga atĩa? Ndĩmwĩtaga sweetheart. Ngai. Nĩ tũkũigua nĩ mĩaka ĩigana. Ũhoro waku? Wega mũno mũno mũno. Aya tũkuhĩrĩrie haha ũguo. Twarĩrie haha. Ha marĩtwa rĩ, njĩtagwo Wanja wa Wambui kuma gwa Ithaga TV. Nĩ inyuĩ mũrathaka kĩndũ anie? Ĩ nĩ ithuĩ. Haya, twambĩrĩrie mwena ũyũ. Marĩtwa hihi marĩa me kĩbandĩ-inĩ wĩtagwo atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo Patrick Mũtua wa Njirũ. Ũyũ nĩ waku kana? Ũyũ nĩ my dear, ndĩmwĩtaga sweetheart. Ndaigua mũgĩtana sweetie. Ĩni ĩni. Yeah. No wega kũmaririkania twĩ kwa Marok ngwĩciria nĩkĩo Nairobi. Tũtirĩ kũrĩa gĩcagi. Haya, hihi nayo hihi marĩtwa wĩtagwo atĩa? Okay, niĩ njĩtagwo Milka Wacera Njoroge kĩbandĩ-inĩ. Yeah. Mũkoretwo kĩhiko-inĩ gwa kahinda kaigana na kanda ĩno? Okay, tũkoretwo kĩhiko-inĩ mĩaka 7. Mĩaka 7 rĩ, ĩgũtwarĩte atĩa na Mũirĩtu ũyũ. Ah, madam ũyũ nĩ mwega mũno. Nĩ angenagia mũno by the way. Mĩaka 7 ti kĩndũ ti kaũndũ kanini no njuge twĩna experience kĩhiko-inĩ. Na nĩ ndĩmwendete mũno bado tũhana ta bado tũrĩ honeymoon. We ũikaraga gũkũ. Ũkoraga. Tambũtĩre atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka wakarutire kũ? Kairĩtu gaka rĩ, ndakoragwo ngĩthiũrũrũka gũkũ Nairobi-inĩ tũmawĩra twakwa. Ngĩthiĩ handũ ũguo ngĩceracera ũguo rĩ, ngĩkona handũ ũguo agĩruta mawĩra mako nako. Hingo ciothe ngathi ngakarĩria. Na ngĩiguaga kairĩtu gaka nĩ gakeni. Nĩ gathekaga wega mũno. Rĩu gũtheka kũu nĩkuo atĩ kwanjakire mũno. Ndiũĩ ngĩigua wona ndona. Rĩu kaũndũ ta kau nĩko kega kangenirie mũno. Na ngĩgucĩrĩrio nĩ ũhoro ũcio. Na ningĩ niĩ ndĩ mũndũ wa injiri. Koguo ngiuga gaka no tũhunjagie nako. Wow. Kĩhunjio kĩrĩa kĩmwe i? Kĩmwe kĩu kĩa kũrĩa igũrũ. Ona ũmũthĩ no tũhunjagia. Tigũtenderia. Tũhunjagia mũno. Twathiĩ gũkũ nyũmba. Aya. Kanda ĩno rĩ yakũgucĩrĩirie nĩkĩ kĩu gĩatũmire ũgucĩrĩrio nĩ kanda ĩno? Wamĩona ũguo ũkiuga ĩno haha nĩ ngũingĩra. Okay, kĩndũ kĩa mbere gĩatũmire ngucĩrĩrio nĩwe rĩ, thĩinĩ wa ũirĩtu wakwa nĩ nderiragĩria gũkahikio nĩ mũndũ wa mbere God fearing, wĩtigĩrĩte Ngai. Kĩndũ gĩa kerĩ mũndũ hard working. Macio no maũndũ marĩa ndendaga, maũndũ macio merĩ. Ũkorwo wĩtigĩrĩte Ngai na wĩ hard working. Na ndonire nĩ etigĩrĩte Ngai rĩ, na nĩ hard working rĩ, ngiuga rĩu macio mangĩ matũkore mbere. Aya, mĩaka 7 kĩhiko-inĩ rĩ, maciaro meho kana? Kaida gĩtũrathimĩte. Wĩra nĩ mũrute? Wĩra nĩ mũrute wega wega biũ. Wega smart. Na tũkĩrĩ na tũkĩrathimĩtwo na kahĩ, ka mbere nĩ kahĩ, ga kerĩ na kairĩtu. Kairĩtu. Wa mbere etagwo J Blessing Mũrago, na ũcio ũngĩ etagwo Shekaina Gloria. Haya, mũthako ũyũ wa tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ rĩ, nĩ ũĩ mwendwa waku na gĩkĩro kĩrĩkũ? Voucher ĩrathiĩ na arĩa marahotana mainũka na shopping voucher ya ciringi 1,000 5,000 nĩ yanyu kana nĩ ya arĩa? Nĩ itũ definitely. Nĩkĩ? Tondũ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ tũkũhotana. Nĩ ma, ĩno ndĩramĩona ĩgĩthiĩ mwena ũyũ. Ũguo nĩ yanyu? Ĩno nĩ itũ. Twĩre mwĩroreri nĩ yanyu. Ana hakĩrĩ ũndũ wa gũtinda tũgĩka maũndũ mangĩ. Mũtinda tũnengere nyamũ. Ũrĩa tũgwĩka, tũkũingĩra mũthako-inĩ tuone kana nĩ ma nĩo marainũkia voucher kana nĩ arĩa a kũrĩa kĩng'ong'o, kũrĩa kang'ong'o, kĩng'ong'o kũrĩa Ria Bai. Twende kazi. Yes, mũrori wa Ithaga TV nĩ kwambĩrĩria mũthako wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tuone ni amarainũkia shopping voucher ya ciringi 5,000. Oho mawatho ma mũthako wa kĩndũ wa niĩ nĩ atĩ ũracokia kĩũria na sekondi 30, gũtirĩ kweherera mwendwa waku kana kũmuonia na njĩra oro yothe anja ya kĩũria kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmũria. Na arĩa marauma na marks iria nyingĩ marainũka na point, na marainũka na shopping voucher ya ciringi 1,000, ciringi 1,000, ciringi 1,000, ĩngĩ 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 na ĩngĩ ciringi 5,000. Nao namba 2 makũinũka na iheo cia kuma AMG Realtors. Tũkũingĩra mũthako-inĩ nĩguo tũmamenye wa mbere, tũmenye tondũ nĩ wamona rĩ, nĩ wamaigua marĩtwa mao rĩ, tũigua marenda kwĩta the family o family ĩrĩkũ na family ĩrĩkũ, ĩtiguo? Yes, twambĩrĩrie na mwena ũyũ. Tũmwĩte family ya the Musa. The The family of Moses. Mutha ũrĩa ũmwe. O ũrĩa ũmwe wa maandĩko. Tũmwĩte the Moses, the Mutha. The Moses. Hey, the Moses. Kai mwathani ũteithie ndikerume rũrĩmĩ mwathani. The Moses. The Moses. Tuke mwena ũyũ family ya the? The The Motuas. The Motuas. The Motuas. Ekiatweke the Motuas. The Motuas, eh? The ndikuheka ndikuwa Mutua. The Motuas. Haya, the Motuas. Ciũria back to back. Tuthiĩte gũthiĩ tuone mama mai andũ aya nĩ moyaine kana nĩ gũkombora na makomboranirie ũmũthĩ, you never know. Okay, tũkũmenya na ciũria. So nĩ the Moses akuma kũrĩa Riabai na the Mutuas akuma kũrĩa Komarok kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrambĩrĩria na atumia. Atumia atumia Haya, twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Wacera. Gatagatĩ kanyu inyuerĩ, nũ ũtendaga itherũ na indo ciake? Nĩ niĩ. Wĩna ma? Ndwendaga itherũ? Ndiendaga itherũ. Ndiendaga itherũ. Biũ? Ĩĩ. Nginya na ngũkũ na thũkũma na kĩ? Ĩĩ. Kĩndũ gĩothe ũhandĩte ngũkũ ciarĩa? Ciũria kadha wa kadha. Nginya mbara no yume ho? Aca mbara tũrĩ honoku. Ũguo nĩwe? Nĩ niĩ. Ndwendaga itherũ? Ĩĩ. Haya. Mũndũ ũgwĩtwo Mr. Mutua. Angĩkorwo nĩ agĩa mũhe kĩhagia, angĩkorwo ndanagĩa tigana nake. Nĩguo nĩguo. Haya, andũ acio nĩmegwatĩra marks ithano. Yes, na kumanagia na hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambui. Wambui ĩ? Wambui. Wambui ĩ? Wambui a? Ĩ. Haya, Wambui kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũthikĩrĩrie kĩũria, ĩtiguo? We na mwendwa waku rĩ, nũ ũkenaga na ihenya? Na wanĩrĩre tũkũigue. Wanĩrĩre nginya mwĩroreri wa Ithaga TV akũigue. Nĩ niĩ. Nĩwe? Ũcanjamũkaga na ihenya gũcanjamũka. Tau na kũratuĩka ndũraiguĩka. Mwerekeri wakwa ũgwĩtwo mũrĩithi ahoya arauga ndũraiguĩka. Nĩ niĩ. Nĩwe? Ũkenaga na ihenya? Biũ ĩ? Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ agĩa mũhe hagi, okorwo ndanagĩa wacana na yeye. Andũ acio nĩmakorwo magĩte marks ithano nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Mutha egũtwĩrĩte atĩrĩrĩ, we nĩwe ũcanjamũkaga, nĩwe ũkenaga na ihenya. Nĩwe ũcanjamũkaga na ihenya. Mutha, oya mic. Na ũmĩige hakuhĩ na kĩrĩa. Ngũgwĩte nĩ niĩ. Ĩĩ. Nĩtwagũa. Mwagũa ĩ? Ĩĩ. Rĩu nũ? Nĩwe ũ kana nĩ niĩ ũ kana nĩwe ũ, nĩwe ũ kana nĩwe ũ? Nĩ niĩ. Nĩwe ũ? Niĩ. Nĩ niĩ. Andũ aya nĩ a kuma kũrĩa. Baithana gwitũ nĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, ũguo nĩndĩranyita. Ũguo nĩwe ũ? Ti we ũ? Nĩ niĩ. Ti nyuoi na ti thuru. Nĩ niĩ. O nĩwe Nĩ niĩ. Andũ acio nĩmakorwo magĩte marks ithano nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Muthe egũtwĩrĩte atĩ we nĩwe ũkenaga na ihenya. Rĩu ndikĩũĩ nĩ watũhenia. Kumanagia hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mutua. Mutua, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. No wendete indo cia cukari gatagatĩ gaku na switi waku? Endete indo ci cama. Nĩwe. Anyway, tũtiũĩ. Okorwo nĩ agĩa kĩhagi, okorwo ndanagĩa tigana nake. Nĩ maũndũ maya mahagithie kũrĩa maumire. Niĩ ndiũĩ. Ndiũĩ. Mwerekeri wakwa arauga nĩ maigua ũru na kũrĩa. Haya, andũ acio nĩmegwetera marks ithano. No kaĩ mũkĩmenyerere ĩ. Marĩ mbere rĩmwe nĩ macokaga thutha ĩ. Na ciũria no nyingĩ. Haya, andũ acio nĩmegwatĩra marks ithano. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mutha. Mutha ĩ? Mutha ĩ? Ĩ. Haya, Mutha, gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũthikĩrĩrie kĩũria. Ũthikĩrĩrie kĩũria. Ũthikĩrĩrie kĩũria. Nĩ njũĩ mũroragĩra mũkarigo Ngai mũndũ agwatia kĩu. Mũkuona ũrĩa andũ magũaga. Mwendwa waku angĩtua, mwendwa waku ũgwĩtwo Wambui, Mbũmbũ. Angĩtua kuona kĩmanjĩka kĩega kĩa mbeca, nĩkĩ kĩu angĩkũgũrĩra gĩ kĩa mbere? Angĩkũgũrĩra gĩ kĩa mbere. Nĩ nyũmba ya gũikara. Nĩ nyũmba? Nyũmba nĩyo angĩgũra? Bobo, okorwo nĩ agĩa kĩhagi, okorwo ndanagĩa tigana nake. Bobo ũgũtwĩrĩte atĩa? Mũgũnda. Mũgũnda. Na waria wĩ thĩ ma. Kũratuĩka nginya ndũraigua. Mũgũnda. Mũgũnda. Mũndũ ũgwĩtwo Mutha, kĩndũ kĩa mbere biũ gatagatĩ ka nyũmba na mũgũnda ũngĩenda kĩ? Kũgũra, kũgũrĩrwo. Na ũhũthĩre mic. Nĩ nyũmba. Nĩ nyũmba ĩ. Ũguo kĩmanjĩka kĩga kĩngĩonekana, nyũmba ĩgũrwo. Haya. Andũ acio nĩ makorwo magĩte max 5 na mũgũthiĩ kũrũa thutha-inĩ tiguo? Tũtingĩrũa. Aya andũ acio nĩ makorwo magĩte max 5 kuma hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wacera. Wacera kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Wacera ũthikĩrĩrie kĩũria. Hwaĩ-inĩ mwainũka ũmũthĩ mwendwa waku rĩ arauga nĩ ekũrugĩra family yake, ekũruga kĩ? Akũruga gĩtheri. Gĩtheri. Ĩĩ. Ũgathiĩ atĩa? Mũtua. Niĩ ndaruga gĩtheri. Aruta ko gĩtheri? Ndugaga kaingĩ gakima. Gakima. Gakima na kanyama. Nĩkĩ kawakĩrigania? Gĩtheri nĩ favorite, koguo ndeciria akũruga favorite tondũ nĩ gĩtheri akũgũra gĩtheri athiĩ athondeke. Nona harĩa mũthako ũkagĩra, nĩkĩo wĩtagwo mũthako. Andũ acio nĩ makorwo magĩte max 5. Wambui. Yes. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku na wanĩrĩre mwĩroreri wa Ithaga TV akũigue. Gatagatĩ kanyu inyuerĩ na kĩndũ waku. Gatagatĩ kanyu kĩ inyuerĩ na kĩndũ waku, thikĩrĩrie kĩũria. Nũ wendete gũthaithwo eke kaũndũ kana ahingie ũndũ? Niwe. Nĩkĩ mutha? Ndamaka. Wamaka nĩkĩ? Ndirĩ gũthaithwo. Aboi, nĩkĩ ũrakĩmũgeithia na nĩ wendo ũyũ ndendete nginya gũthaithwo ũndũ ũcio ndũmũkaga? Nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Mutha tũmũririe atĩrĩrĩ gatagatĩ kanyu inyuerĩ nũ wendete gũthaithwo eke kaũndũ kana ahingie ũndũ, atwĩrire ũtwĩrire atĩa? Oya mic. Gũtirĩ mũndũ wendaga gũthaithwo. Hatirĩ. Nĩtiguo? O mũndũ na tũmĩrũgamo twake twake. Haya, andũ acio nĩ makorwo magĩte max 5. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtua. We na mwendwa waku nĩ mũrathakania na kũringana itherũ, nũ ũkuga e wa mbere ndikwenda itherũ, ndikwenda mathako macio, tiga maũndũ macio? Nĩ ũyũ. Andũ acio nĩ mate max 5 nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Wacera egũtwĩrĩte atĩ mũthuri wake nĩwe likely gũkorwo akiuga atĩ ndekwenda maũndũ macio. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Mutha, hakinya nĩ gũthiĩ gĩcagi kaingĩ, nũ mũthii mũno? Nĩ mwendwa wakwa. Nĩwe? Wĩna ma? Wĩna ma? Okorwo nĩ agĩa mũhe kĩhagi, okorwo ndana ona ndũkũreka ndĩkie. Aya, andũ acio nĩ magwatĩra max 5. Kumanagia na hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wacera. We na mũthuri waku ũgwĩtwo Mũtua, nũ ũkoragwo arĩ sensitive na mĩnungo ĩtiganĩte? Nĩ niĩ ngoragwo ndĩ sensitive. Ũwona ũrĩa mũndũ aingĩraga nyũmba ũkauga ngasi hena ngasi ĩranunga. Ngasi hena ngasi ĩranunga. Nĩwe? We nyitaga na ihenya ũhoro wa ngasi, ũhoro wa mĩnungo. No ũmwĩrire? No ndĩmwĩrire. Okorwo nĩ athuri othe ĩ. Aya, okorwo nĩ akĩgĩa akĩmũhe kĩhagi, okorwo ndanagĩa tigana nake. Aya, andũ acio nĩ magwetera max 5. Nĩ amu nĩma nĩ akorwo akĩgĩa anja ĩyo. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambui. Wambui, twĩna ũndũ tũrenda kwĩndĩkithia kũrĩ inyuĩ we na mwendwa waku. Nĩ kĩũria ĩ? Twĩna ũndũ tũrenda kwĩndĩkithia kũrĩ inyuĩ inyuerĩ na kĩndũ waku. Nũ ũkũiguithĩka na nũ ũkũiguithĩka raithi na naihenya gatagatĩ kanyu inyuerĩ? Hatirĩ. Hatirĩ. Mutha. Yes. Haya, andũ acio nĩ makorwo magĩte max 5. Tũthiĩ na mbere na ciũria. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtua. No ũkoragwo na kahinda karitũ gũcenjia mĩrũgamo yake? Nĩ mwendo wakwa. Ngumu sana. Koguo ũraigua gwĩka basi. Mbona Raya hea kũhĩa hĩa. Aya, nacio nĩ mamatara matigana. Nĩ amu mũtumia mũndũ ũgwĩtwo Wacere gũtwĩrĩte wema auga ũndũ nĩ hinya ugũkwo. Ama auga ũũ nĩ hinya acenjie mũrũgamo wake. Muthai. Ĩĩ. Ah. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Yes. Mwana ũrĩa wanyu mũkũrũ atũkĩtie ũ mĩtugo? Atũkĩtie o ithe. Wĩna ma? Ũgĩkarora ũguo ũrona tarĩ we gatũkĩtie mĩtugo? Ĩĩ. Terĩkũ? Ta mĩtugo terĩkũ? Ta kũrĩra. Andũ acio nĩ megwetera matithano mũhe kĩhagi. Haya, kumanagia na hau tũraingĩra mũthako-inĩ wa ciĩko. Tũkwambia na family ya the Mutuas. Family ya the Mutuas, karibuni sana haha mbere. Ageni taya mwamonire kũ? Ageni taya Mwamonire kũ? Ageni taya Mwamonire kũ? Ah. Haya, oya kamwe. Okorwo kena kau rungu nĩ ngũkũrutĩra. Warĩkia gũthoma ũnengere. Wacera. Kĩko kĩmakire. Anyeru ona waiyĩra rĩ no gũcenjia tũngĩcenjia. Nĩwona nĩkĩ kĩandĩkĩtwo ĩ? Nĩ gwĩciria. Haya, kĩandore nĩkĩ kĩandĩkĩtwo nĩguo tũgũtarĩre ndagĩka ciaku, sekondi ciaku. Sekondi ciaku mũndũ ũgwĩtwo Mutua 30 cirambĩrĩria thaa ici. Ona nĩkĩ areka Wacera ũgatwĩra. Mũrengeti. Mũrengeti. Nĩkĩ wĩkaga thĩ? No ũthigini ũguo wothe ũcoke ũreke ndakagĩe na hagi. Ũcoke mũtirekĩtie nĩ ihinda rĩaku. Nĩ hakwĩra mũndũ ũgwĩtwo Mutua aririkana vocha ĩ ndirahota gwĩka mũrengeti ĩ ndirahota gwĩka mũrengeti ĩ ngũkoma ndĩigĩrĩre. Haya, kumanagia na hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wacera. Wacera, Wacera ĩ nawe nĩ ihinda rĩaku. Kau nĩko waiguĩra ĩ? Mutua nĩ gũthiĩ gũthiĩ mawona kaba wĩigĩrĩre. Waririkana vocha 5,000. 5? Kĩngori. Kĩmũthako. Ũgũtigĩtie kũng'orota. Gũtirĩ kũhutia nĩ ciĩko na sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Sekondi no Ibuku. Sekondi no irathiĩ. Exam. Na sekondi ciaku 30 nĩ ciathira. Mwĩra nĩkĩ ũgwĩkaga? Karatathi. No ta ibuku. No ta ibuku. Cokererai haha. Aya maiki yaku. Cokererai haha. Mutua. Haya, family ya the Muthas, karibuni sana. Nĩ ihinda rĩanyu. Angĩkorwo nĩguo kwambia ndũgũbatara mic kũmĩiga hau. Haya, nĩ ihinda rĩanyu ĩtiguo? Ageni taya mwamonire kũ? Haru mona tarĩ inyui. Haya, oya kamwe. Coka thutha kidogo kidogo tu. Haya, sawa rĩu. Mũndũ gwĩtwo Bobo. Yes. Nĩ ũreĩtĩkia? Nĩ wĩtĩkĩtie? Nĩ ũkoragwo wĩtĩkĩtie? Mũno. Mũno. Ndikwĩrire wambo-inĩ maitũ? Haya, tuone. Haya, sekondi ciaku 30 mundu gwitwo Mutha cirambĩrĩria thaa ici. Kanĩra tũkũigue manĩre. Ũgacokia tũkũigue. Sekondi no irathiĩ. Cokia, cokia, sekondi no irathiĩ. Gĩtũngũrũ, irio, na sekondi ciaku 30 nĩ ciathira. Wĩra nĩkĩ gwĩkaga? Wonagia nyama gũtinagia nyama. Meat. O tika gũkũ gĩkire o basi. Nyama ehe harĩ ũndũ wĩkaga ĩkarengwo ũguo. Ĩkaigĩrĩrwo handũ ĩgathimwo ĩgacoka ĩkoywo. Ĩka atĩa? Magatinagia. Ũngĩka ũguo? Nĩũngĩhota? Okay, ona reke tuone kana we nĩ ũkũhota gaku. Haya. Wambui nĩ rita rĩaku. Nawe woe kamwe. Nginyagia haha tũtirĩ tũramenya nũ ũrainũka na shopping voucher na anja ya Wambui nĩwe ĩkũtũma tũmenye nĩa marainũka na shopping voucher ya ciringi 1,000 na ĩngĩ ciringi 5,000. Na sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Wambui cirambĩrĩria thaa ici. Cuka. Taulo. Taulo. Namenya? Tawel. Nĩ ũkĩmũhe kĩai kana ndũgũtiga? Haya, twĩ sawa. Cokererai haha. Gwatuĩka andũ acio me sawa, tũtirabatara gũkorwo tũgĩcokera ciũria. Twĩna surprise winner. Ũrĩa onawe mũrori wa Ithaga TV ũterĩgĩrĩire atĩ nĩwe ũrahotana. Imagine. Ririkana tabarĩra ya Kĩndũ Wanie ĩkoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Ũkawĩigithia na kambuni ya AMG Realtors. We ũratũrĩra wĩ mwana wa diaspora no waranĩrie nao kũhĩtũkĩra nenda-inĩ ciao ciothe cia ũkinyanĩria ona kana kũhĩtũkĩra namba yao 0796 888 555. Na ithuĩ Ithaga TV ũtũbuate nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria nĩ amu twĩna tũmanagĩ tũingĩ mũno makĩria twa gũtũma ũcanjamũke. Twareherwo iheo nĩ mũrekereria witũ wa mĩtambo mũndũ ũgwĩtwo Ashley Wanjiru Kanyora. Nĩ mwanjĩtĩtie namba by the way, ndirĩ ndariganĩrwo no ndĩmũhe. Etererai o ũguo. Thiĩ na mbere na gweterera. Nĩndĩmũnengera namba yake ya kĩratũ. Haya, rĩu rĩ, ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũkũnengera maumĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtihenanagia, ithuĩ tũtirĩ maheni. Na tũtirĩ mathako atĩ ma Google atĩ gũkũhenia atĩ nĩ ũkwĩhotanĩra ũkaga kwĩhotanĩra. Ithuĩ ũma na waragania gwa Ithaga TV na AMG Realtors by the way. Ũma na waragania. Angĩkorwo AMG Realtors nĩ marakumagaria na 5,000 na matirakũhenia. Ũguo na mũgũnda rĩ. Imagine. Rĩu ũrĩa kũhana nĩ atĩ twĩna surprise winner. Nĩ njona inyuĩ tongorwo mũkwĩrĩgagĩrĩra nĩ acio mũreciria no tio. Maũndũ nĩ mathiaga magachinjanga. Haya, family ya the Mutuas marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ. Marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ, marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ. Ti pointi 40, ti pointi 10, ti pointi 10, marĩ na pointi na ti 50 out of 50 tondũ yuma out of 50. Marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ, marĩ na pointi 30. Haya, ona ithuĩ tũtikwĩrĩgagĩra ũũ nĩguo gũgũthiĩ. Ona ithuĩ tũtikwĩrĩgagĩra nĩguo gũgũthiĩ. Haya, makofi tena. Ona ithuĩ tũtikwĩrĩgagĩra nĩguo gũgũthiĩ, no noguo gwagĩthiĩ. Haya, na family ya the Mothers marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ, pointi ĩngĩ na ĩngĩ nĩ mageria kũrũa yao. Marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ, marĩ na pointi ti pointi 50, ti Ti pointi mĩrongo ti mĩrongo ti 60 ti 70 ti 80 marĩ na pointi 20. Ũguo nĩ kuga atĩ family ya The Mutuas nĩo marainũka na shopping voucher ya ciringi 1000 na ĩngĩ ciringi 5000 ĩrĩa yumagarĩtio kambuni ya kambuni ya Thank you Jesus ya akuma kũrĩa Komoro. Thank you Jesus. Glory to God. Moki na karebo basi. No tukagũthithio. Mũrĩ o hau. Kana tũrĩ hau. Mũkwenda gũka tũrĩkie nako itiguo. Hau iho hega. Mũgĩũka itiguo tũkũmwĩta. Haya, reke twambĩrĩrie na family ya The Muthas. Karibuni sana. Asante sana. Nĩ mwarũ wa mbara ii. Mwageria? Harĩa Ngai onania no twakinya. Ĩni. No kĩrĩa twahota nakĩo nakĩo kĩnene rĩ nĩ wendo wanyu na nĩtwathoma kaũndũ mwĩta endwa. Mwĩta couple. Wa mbere mũnyitanĩtio nĩ wendo no ũrata. Na kana gathaka. Itiguo iyo nĩ mbica thaka ona to ũguo wĩtĩkĩra gũka haha kuonania makiri ma Kenya arĩa mamwĩrorera ũmũthĩ atĩ we can do this. Itindo wa mwanya. Yes, twambĩrĩrie na Wambui sekondi 20 ũtwĩre wakorwo ũkĩigua atĩa gũka gwa Ithaga TV gwa Kĩndũ wa Niĩ na kaũtaro kanini kegiĩ kĩhiko. Niĩ no njugire nĩ ndakena mũno nĩ gũka gũkũ gwa Ithaga TV na nĩ wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho na inyuĩ nĩ ũndũ wa gũtwarĩka gũkũ to tugaga ti ũndũ wa kawaida gũkorwo haha TV-inĩ woekaga na ũndũ wa mwanya na tũgacokeria Ngai ngatho. No njĩre mũndũ wĩ mũciĩ atĩ kĩhiko ti kĩũru to kwĩna amwe meciragia atĩ nĩ ta kũigĩrĩrwo mũrigo igũrũ wa ũrĩa ũngĩ no kĩhiko ti kĩũru kũringana na ũrĩa we ũngĩkĩona na ũrĩa ũngĩgĩtwarithia to no wega wĩhoke Ngai na mwĩhokane. Fantastic. Tuigue kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mutha. Mutha. Thank you, thank you. Nĩcoketie ngatho mũno nĩ ũkinyia magũrũ maitũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũkauga tũcoketie ngatho kũrĩ Ithaga TV ona nginya ũndũ nginya wa Ngai gũtũtũma tũkinyithie magũrũ maitũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ũguo kwathiĩ kana gwaikara Ngai no abangĩte na thĩ ĩkĩũmbwo Ngai nowe mũthenya wa ũmũthĩ atĩ the family ya The Mutuas nĩ makona ũhotani thĩinĩ wa gĩikaro thĩinĩ wa TV-inĩ ĩno na ithuĩ mũthenya ũtarĩ kĩndũ tũigirwo nĩ Ngai na hau na mbere. Koguo ũndũ ũyũ nĩ atĩ nĩ gũkenania na kĩrathimo kĩu kĩene na kũiganĩra ũguo gwaikara tondũ Ngai nowe na kũmakenethia na kũmerithĩria maũndũ mega thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ kĩao. Njuge no kĩhiko nakĩo wega nĩ kwĩhokana na wa kerĩ kwĩhoka Ngai. Ũngĩaga Ngai mbere ũngĩaga Ngai mbere ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ. Koguo wega nĩ kwĩhokana na wa kerĩ na kwĩhoka Ngai. Na ndacokia ngatho mũno na mũrathimo mũno Ithaga TV thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩanyu. God bless you. Amen. Amen. Rĩu rĩ ĩno nĩ IFG Realtors. Kĩndĩmĩcokie haha ũguo nĩguo Wambui atige kũigua ũru ĩ ndĩmũrutĩre kanyamũ atige kũigua ũru ĩtiguo atige kũigua ũru ĩtiguo ũnyite gaka na itikega itikega ĩni nako ĩno ĩngĩ tuĩkai wa kwamũkĩra iheo cia kuma AMG Realtors. Tũmahũrĩre makobi tũkererei hau ũguo. Family ya The Muthas mũroka na karĩkũ mũtũrire mũroka na rwĩmbo Mutuas karĩkũ mũroka na karĩkũ karwĩmbo kai mũkene ĩni ĩtũmaine na kanua wacera Katũire na maiki. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, nĩ wega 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 mũno, nĩ wega Mwathani, wega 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 mũno, nĩ wega Mwathani, nĩ ũhotani ũyũ, nĩ ũhotani ũyũ, wega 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 mũno, nĩ wega Mwathani, wega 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 mũno, nĩ wega Mwathani. Fantastic. Twambĩrĩrie nawe na njĩra nguhĩ wakorwo ũkĩigua atĩa gũka kwa Ithaga TV kwĩna makiri ma Kenya marakwĩrorera thaa ici mamona ũkenete wakorwo ũkĩigua atĩa by the way? Niĩ njiguĩte wega biũ we kĩwega kĩauma na kũu thĩinĩ itangĩenda kũ explain ka wega tondũ wa mbere ndirĩ ndaingĩra thĩinĩ wa TV kuma ndaciarirwo nĩ kuona nyonaga andũ me thĩinĩ ngarigwo maingĩragĩra ha thĩinĩ wa screen ĩyo no ũmũthĩ ndona ndĩrona ũrĩa maingĩraga koguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gwĩkora thĩinĩ wa Ithaga TV na Ngai atuĩka agũtũhe ũhotani tũhana ta bamĩrĩ ya Mutua. Niĩ ingĩra Ngai nĩ wega tona twokĩra rũcinĩ ũndũ wa mbere twanauma gĩtanda twanyitanire moko twahoera show ĩno. Na nĩ tuona Ngai nĩ atũcokeria mahoya maitũ. Koguo twacokeria Ngai ngatho na ndaigua wega na nĩ hae kaũndũ mũtoĩ na tũtakũmwĩrĩte. Mũthuri wakwa nĩ mũhunjia, tũhunjagia na kanitha wa Christ Covenant Church Komalok. Koguo acirika a Christ Covenant Church Komalok, pastor wenu ameshinda na utukufu kwa Yesu. Amen. Yeah. Fantastic. Aha, kaũtaro kegiĩ kĩhiko, mĩaka 7 kĩhiko-inĩ. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kĩhiko mĩaka 7 na kĩhiko niĩ ndingiuga nĩ kĩũru ona hanini. Na arĩa maugaga kĩhiko nĩ kũgeria rĩ, kĩhiko gĩtiagĩrĩirwo gũkorwo gĩ kũgeria, kĩhiko gĩkuo na ihiko nĩ andũ nĩ maratũria thĩinĩ wa ihiko. Ti kuga atĩ tondũ nĩ mwahikania gũtigũkorwo na challenges, magerio mekuo thĩinĩ wa ihiko. No mwanyitana na mũthuri waku kana mũtumia waku, mũkahoyaga kĩroko na hwaĩ-inĩ na mwĩhoke Ngai. Mwarĩkia kwĩhoka Ngai rĩ, ndwĩhoke mũthuri waku nake ndakwĩhoke, ndũtige kũmwĩkũĩra. Angĩkorwo maũndũ mangĩ ndekire mũrenake na irĩtu rĩ, nĩ hĩndĩ ya gwĩka. Koguo kĩhiko gĩtũragio nĩ Ngai na kwĩhokana. Nĩ njũĩ ihiko nĩ irarũgama tondũ gĩakwa nĩ kĩrũgamĩte na nĩ gĩkũrũgama tũgatigithũkanio nĩ gĩkuũ tũrĩ tũcũcũ. Nĩ ndona maũndũ mangĩagĩra no warie mũno. Nĩ kanyanjaga. Arauga nĩ kanyagaga. Tuthiĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mutua. Pastor Mutua. Mwathani agocwo. Amen. Na njĩra nguhĩrĩte, ndĩrenda ũheane ũhoro kanyitĩte. Gaka nĩ kega ĩ. Nĩ ũhoro rĩu. We, gaka ga Ithaga TV. Ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa Ithaga TV. Nĩ ũndũ wa gũtũhe chance ya gũka gũkũ. Menye ndũgakene mũno tondoire. Mũno mũno nĩ ũndũ wa mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka na ningĩ nĩ ũndũ wa kũ represent couples, kũmera atĩ kĩhiko rĩ, kĩhiko nĩ gĩa bata. Na ũhiki wĩ mũrĩo, anake nĩ mahikanie, airĩtu nĩ mahike, tũtigane na maũndũ maya mangĩ makuga atĩ iheo atĩ mtaachana tu. Aciari aitũ angĩkorwo matitiganĩte rĩ, ona ithuĩ tũtingĩtorio. Koguo ndĩracokeria Ngai ngatho ana nĩ ũndũ wa our competitors, nĩ ũndũ ona o rĩ nĩ ahotani. Ona gũkinya haha rĩ no ũhotani, kũrĩa aingĩ mangĩendire kũgĩa na chance ta ĩno na matinona. Koguo ona nĩ aingĩ, by the way, we congratulate them. Ũhotani ũyũ ti witũ tũrĩ aiki, nĩ witũ tũrĩ othe. Koguo tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa kĩhiko. Mũtumia wakwa nĩ ndĩmwendete, kĩhiko nĩ kĩega. Niĩ ndagĩire thayũ mũthenya ũrĩa ndonire mũtumia wakwa, ndahikirie mũtumia wakwa na ũhiki mũtheru. Niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ mũkenu gũkĩra tene. Nĩ tondũ kĩhiko kĩ mũrĩo, kĩhiko kĩ mũrĩo, tũtigũkwenderia. Ona anawe mũndũ na mũndũ rĩ, nĩetha mũndũ mwathani wakĩigua agũkĩra mũndũ. Koguo rĩ, tũracokeria Ngai ngatho. Mũtumia ũyũ mĩaka 7 ndingĩ regret na ingĩrwo njagũre mũtumia ingĩcagũra owe tondũ ndĩmwendete mũno. Basi kĩmũhe kahagi tondũ nĩndĩrenda kũmũhe, o nĩnjũĩ kũmũhe kahagi. To kahagi. To kahagi. Tũtikũhingĩrwo. Reke ndĩmũhe kahagi. Ndikwenda igue kĩwaru. Koguo anyita nyamũ ĩno wĩkĩre nyamũ ĩyo yaku haha. Mũinũkange mwehere haha mũthiĩ. Yes. Haya, amũkĩra iheo cianyu cia kuma kambuni ya AMG Realtors na nĩ twakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũka kwa Ithaga TV. Nĩ twakenio nĩ twahotwo nĩ wendo wanyu na nĩ twahotwo nĩ ũthaka ũrĩa muonia eroreri a Ithaga TV wĩgiĩ kĩhiko. Nĩ ma nĩ tuona Ngai wanyu. Amen. Yes. Thank you. Thank you. Na karibuni sana. Thank you. Yes. Haya, twakererai hau ũguo. Mũrũrĩ wa Ithaga TV, we waigua kĩwaru na we ũtanaigua kĩwaru na we waigua kĩwaru kĩwaru kĩwaru, ũguo nĩguo gũthiaga na mbere gũkũ gwa Ithaga TV. Tabarĩra tingĩ nĩ tabarĩra ya kĩndũ waniĩ. Ririkana o ta ũrĩa ngwĩraga, tũkoragwo tumagarĩtio nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, arĩa makwĩragwo tuĩke mũigithia mũge igithia tĩri-inĩ, nĩ amu mendagia mĩgũnda na ũma na waragania nĩ kĩndũ kĩao kĩa mwanya mũno makĩria, na no matugaga ageni aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ imagine nĩ atuge matanoka haha nĩ megũtugĩtwo nĩa nĩ AMG Realtors, tondũ nĩ kambuni njega na mamainũkia na iheo, na thutha ũyũ nĩ mekũheo kanyamũ kangĩ. Ĩni tũtimarekagĩrĩria ũguo, tũrĩ andũ aiga ũrĩa ũgwĩka rĩ ũgũtũbuata nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria, mũno mũno TikTok na harĩa YouTube. Tarĩu ũrona wathiĩ harĩa YouTube hena tũrekĩrire, tũrambirie show ĩtagwo Mwinjoyo Legit. Nĩ Mwinjoyo Legit nĩ show ya mũgithi live, mũgithi man gita agoka na gita, ũngĩ na saxophone, ũcio ũngĩ na drums, keyboard ciothe cia wĩini. Tũrarehe live mũgithi o mũthenya wa Friday, wona cihanda thaa 10 cia hwainĩ, ũgacanjamũka oro ũũ wega nginya kĩ nginya thinacara. Tathiĩ YouTube, wathiĩ YouTube subscribe rĩ, nĩ ũkuona mũgithi ũrĩa tũrathakire gatano kau kangĩ karahĩtũkire ĩtiguo. Na mũthenya wa rũciũ, gatano ka mũthenya wa rũciũ, rũciũ Friday, kuma thaa 10 cia hwainĩ, ũgakorwo wĩingĩrĩte harĩa Facebook ũndũ ũmwe na TV ya Ithaga TV, ũtuĩke wa kwĩenjoy na Mwinjoyo Legit. Rĩu ũrĩa ngũkwĩra atĩrĩrĩ, o nginyagia mũthenya ũngĩ, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui, na tũmere bye bye, tũmere bye.